Anajua tumemaliza injili. Nĩ thikũ ya kerĩ ya icera rĩa munini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto thĩinĩ wa kaunti ya Turukana, mũthenya ũrĩa wambĩrĩirie na igongona rĩa kanitha mwena wa Kakuma. No na gũtuĩka icera rĩake kaunti-inĩ ĩno nĩ rĩa kũrugũria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere, ndanatema rĩngũ kwaria ciĩgiĩ ũteti akĩiyũkia mweke ũyũ gũkirĩra mũng'etheri wake wa ihinda Raila Odinga, rita rĩrĩ akĩmuorotereria njara igũrũ rĩgiĩ maũndũ ma thĩinĩ ma kiama kĩa Jubilee. Deceit and conmanship is not part of our political infrastructure in Jubilee. It is not part of our tools of trade in Jubilee. Honesty, commitment and truth is part of what we enforce as a political party. Kũringana na Ruto, Raila akoretwo akĩhũthĩra ũiguano wake na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kwĩyethera ngumo ya kĩũteti na gũcema kiama kĩa Jubilee. Mimi nataka niwaulize wale ndugu zetu wengine ambao wanatuambia ati wanazungumzia mambo ya Jubilee. Mimi nataka niwaambie, as people, as Kenyans, as members of the Jubilee party, we keep our word to leaders and we keep our word to the citizens of the Republic of Kenya. Na watongoria matiganĩte a kiama gĩkĩ na arĩa mauma kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ morĩte Raila akumie maũndũ ma kiama gĩake kĩa ODM oti gũtinda akĩhang'ania na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ciama-inĩ ingĩ. Kuma rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na Raila Odinga maiguithanĩirie kũrutithania wĩra hamwe, atongoria matiganĩte mũno a kiama kĩa Jubilee makoretwo makĩonania kwaga kũiganĩra na ndeto ĩno, makiuga Raila akoretwo akĩhũthĩra ngeithi ici gũthoga kiama kĩa Jubilee. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.